THIRIKARI nĩ yamũkĩrĩte njanjo 10,700 cia mũrimũ wa Mpox rĩrĩ gũkoretwo na haho igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ magĩtanya gũcinyagia kaunti 13 iria mũingĩ ũrĩ hatĩka-inĩ makĩria ya kũnyita mũrimũ ũyũ. Akĩaria arĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta hĩndĩ ya kwamũkĩra njanjo ici, mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Mũthoni augĩte namba ya andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ nĩ yongererekete kuma rĩrĩa wanĩrĩirwo gũkorwo kinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku, kuona andũ 68 nĩo monekanĩte naguo na mũndũ ũmwe agakua kumana naguo nginyagia rĩu. As of today, the number of cases has doubled from 32 reported in December 2024 to 68 confirmed cases across the country. And these cases have been reported in 13 counties. Kaunti iria igũmĩirwo makĩria nĩ mũrimũ ũyũ nĩ kaunti iria ikoragwo mĩhaka-inĩ ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri matiganĩte. We have Busia, where we have 22. Remember Busia County, that is where we have the port of entry of Busia border, Malaba. And we have Mombasa, where we have 12. Nakuru has 10, Makueni has 6, Bungoma has 3, Nairobi has 3. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wĩgiĩ njanjo ĩno wonanĩtie arĩ na hinya wa gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 82% wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ, kũrĩa mũingĩ ũraheo njanjo 2 gatagatĩ ga ciumia 4. This vaccine we are receiving today has shown efficacy of up to 82% in reducing disease severity, transmission, and mortality, particularly among the vulnerable population. THIRIKARI yugĩte ndawa makĩria nĩ igũkorwo ikĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nja wa bũrũri arĩa mehotorete kũrũa na mũrimũ ũyũ. We remain focused to support Kenya, the government of Kenya, in reducing the transmission and eventually eliminating Mpox from the country. We hope to ship many more of this to the country and to continue accompanying this effort and raising awareness. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.